Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ. Kĩrĩa gĩatũma one ngĩtheka nĩ atĩ kĩmũrĩ anga kĩanjĩrĩirie tene, ona tũtarĩ tũroka on air. Nĩ matanya maitũ nĩ mũrarĩtie wega, rũcinĩ rwanyu nĩ rũrathime. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, gwitũ Mwemuto manjĩtaga Njenga wa Mbũi. O ta mũtugo twĩna njamba ya wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, na ena kahoma kanini. Pole, ĩyo ĩkuo mũno. Twarekanĩire ciana cia Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩwe mwene thĩ rĩ, ndũrekĩona ithuĩ tũtuĩke ciana ciake. He andũ Mathayo ndika 7 yuga atĩ inyuĩ ona angĩkorwo mũrĩ ehi nĩ mũĩ ciana cianyu nĩ cimwĩtagia indo na mũkamahe rĩ, how much more will your father in heaven give you? Hena mũndũ wĩrega kũgweta akoiga atĩrĩrĩ, njenganagĩrwo nĩ mareta andũ athomu mũno, nĩ maragacĩra mũno, nĩ mabagĩrie gwĩtanga andũ mahana. Ngĩmwĩra mũndũ haga ndigiri yake rĩo rĩheo yaku woe kũrĩa ũkwenda, nĩguo nĩ ũkuoha mahiga-inĩ. Wangĩmuongera ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai rĩmwe nĩ arathimaga nginya imaramari tondũ nĩ aciendete tu. Ena mwĩhoko na ikerira. No ndũngĩ ũngĩthiĩ kũmaramara ta cia Ngai, ũngĩringwo nginya nĩ mangũ. Ona ho he mũthuri tũrania nake atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga arĩu nĩ mainaga kĩgoco mũno, atĩ mũrĩu anyua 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 akĩinũka athiĩ akĩina shetani akiniona ninatetemeka, ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ona hena mũthuri ũmwe wa gwitũ anyua hĩndĩ ĩro chimbuku yokire. Chimbuku. Chimbuku kĩarĩ kĩrĩa to kĩhanaga tarĩ ũcũrũ mwĩrũ. Etagwo chakula kinywaji. One rĩu akĩambata handũ rĩ, augaga atĩrĩrĩ, ndebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na gaikanjoya naguo theri wakuo mũingĩ ũkanjangarĩra akoma. Harĩa rĩ ũkĩra akaina mũtĩ-inĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, akauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngoma ũnjũragia? Ndũĩ nĩ nduma ngoma ũnjũragia kĩ na nĩ guoya. Anyway, karibu Michael, ndĩrageithio nĩ Senator Ephraim Maina. Ah, nĩ ndagĩthĩka mũno. Handũ ndenda kuĩte ndĩna kahũba, ndathiĩ handũ haha haha yaya pharmacy ũgetha twatagwo Tũmĩthaiga. Yes, twa antihistamine. Njigua atĩ twa kũiganania maĩ thĩinĩ wa mahũri. Ndakora senator hau anjĩra, "Ũyũ, pilot ũrĩa mũkoragwo nake wĩtagwo Njenga arĩ ũkuo, ũmwĩre nĩ ndĩrongereire gacege, no ndagecirie kana ndĩrarĩ nako nĩ rangi ndĩracenjirie." Nĩ kerũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ egũtũhe mũthenya ũmwe tũmbũke na nĩ agagĩtwĩkĩrĩra maguta. Nĩtwakena. Ena mbia cia kũrĩa. Nĩ tũgekua. Koguo nanjĩrire kũgeithia mũno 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 mũno. Anjĩraga atĩrĩ, mũndũ wĩ kabũri kamwe rĩ, ndangĩhithio tondũ ona kau gake ndarahũnia mĩrĩo. Kũu nĩkĩo kwĩragwo atĩ itonga thĩinĩ wa itũra ikarathimwo, tondũ rĩrĩa gũkoka ng'aragu nĩkuo mũkahithia kĩ mahiũ. Amen. Anyway, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twenda kwaria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ. Na thank you, twacemanirie na tũkĩruta wĩra mwega mũno, nĩ nyonete maciaro. Oh, thank you mũno. Koguo ndũmĩre fee note. Nĩ ngũgũtũmĩra, nĩ ngũgũtũmĩra. Ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, Michael, mwana wa kahĩĩ. Tũrĩ na kĩũria kĩmwe tũrĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia agĩa kana ga kahĩĩ na rĩngĩ makĩhĩtania na ithe, tondũ gũtikĩrĩ ciana cia rũhuho. Eh? Gũkaga atĩa mwana ũyũ rĩrĩa akamwĩra baba no? Baba no nĩ ũkorwo nĩ ũmũhenagia ugage atĩ nĩ aringirwo nĩ kĩrori kana tũraga kamĩtĩ. Nĩathire rũraya. Yeah. Gũthiaga atĩa so mwana wa kahĩĩ? So twĩna Prophetess Monica Kĩbuĩ, karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Thank you. Na you are very smart. Thank you so much. Hena mũndũ wanjũria, "Njenga rĩa gũikara e mũkenu." Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Jesu na arĩa kũrĩ. Mendũgũ mũno. Thank you mũno. Geithia eroreri a Kĩmũrĩ na arĩa maragũthikĩrĩria. Nĩ ndageithia mwĩroreri wothe o kũrĩa ũratwĩrorera, Ngai akũrathime, ndũgacenjie mĩtambo, ndĩna ũhoro mwega mũno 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 tondũ ndĩ single mother, mwana wakwa araturn 12 years na ndĩmũrerete for 11 years ndĩ wika, na nĩ ngũshare nawe maũndũ marĩa mothe hetũkĩire na ũrĩa Ngai anginyithĩtie nginya harĩa nginyĩte. Na nĩ kahĩĩ. Na nĩ kahĩĩ. Ĩĩ, karathiĩ 12 years now. Yeah. Ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ, nduonaga to ũkũgũithia mbei wera rĩngĩ njamba ĩrakwĩrorera ũkamĩra, I'm a mother of A boy of 12 years. Rĩu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, wenda ng'ombe na kamũkwa. Na kamũkwa. Hauna. Koguo ũrĩa ũtekwenda kamũkwa rĩ, nĩ agĩthiĩ. Nawe ndũkũhitha mwana waku atĩ nĩguo mũndũ akwenda. Ndingĩhitha na ndirĩ ndahitha nginya social media-inĩ. Thiĩ na Facebook yakwa, Instagram yakwa, all over the face of my boy ĩkoragwo hau, tondũ ndirĩ guoya. Na ndahitha mwana ũyũ rĩ, njoke gũtuĩke kwĩ mũndũ ũrenda kũhikia na nĩhithire mwana, ingĩreherwo mũthenya wa ũhiki Haya. kana after ũhiki. Icio ingĩ- Wona nĩ gũgũthũka. Ĩĩ, ndona twĩna mũtungatĩri na no ũrĩtwĩra prophetess nĩ kuga atĩa? Ĩĩ, ngũmwĩra. Is it a prophet, a prophetess? Tondũ wa gũikara haha na nĩ ũrona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũrĩa kũhana kũrĩa tũraire. Ningĩ twĩna Twaraire. Ndaire mũciĩ. No ũrĩa mũndũ aragia. Oh, no ũrĩa mũndũ aragia. Ciugo cihana Na no ũguo. kugagĩra njenga. Ngugagĩra rĩrĩ, ngugagĩra mũthuri Mũgĩkũyũ Robert Jojo, tondũ ndũrĩ mũthuri Mũgĩkũyũ. Ningĩ twĩna Robert Jojo, nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ kũrĩa marerorera na arĩa marathikĩrĩria Kĩmũrĩ. Nĩ wega mũno, Ndĩritũ, nĩ wega, Njenga. Karibu sana. Na nĩ ndamũgeithia mũrega. Tũgeithĩka. Na mwĩroreri nĩ ndakũgeithia wa Kĩmũrĩ, na njuge atĩ Ngai nĩ akoretwo arĩ nani, nĩ ngoretwo ndĩna ihinda o rĩega. Mwaka nĩ tũrahingũririe oro wega na nĩ ngoretwo ngĩrorera tabarĩra ĩno. Ũrĩ wa kanitha na ũrĩ o thĩinĩ wa ndundu cia Ndĩ wa kanitha. Kanitha ũrĩkũ? Wa Mũbĩa. Nĩguo. Wa Gatoreki. Wa Gatoreki. Na ndĩkĩrĩ o mũthuri wa kĩama tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na Ngai nĩ anginyithĩtie makinya mau ngakĩhota gũkorwo ndĩ na mũtumia na ciana. Rĩu ngagĩcoka ngakĩingĩrio kĩama-inĩ nĩ athuri a kĩama. Ũguo rĩu ona kũu ndĩkĩrĩ o kuo na no ndĩrakĩruta wĩra ũcio. Rĩu ndĩkĩrĩ na wega ũcio. Na ihe no mũragimaria. Na ihĩ no tũtiragimaria ihĩ, ithuĩ tũtigimaragia ihĩ. Nĩ kũruithia tũruithagia Good, ihĩ. nĩ kwendaga uge ũguo. Ĩĩ, nĩ Andũ arĩa maratũmĩra kiugo kĩu na mahĩtia. Ũkona mũndũ aratũmĩra kiugo kĩu gĩkinyĩire to Gĩkũyũ nĩ warũngwo nĩ mũthuri ti Robert Jojo. Ingĩ twĩna Mbũgua Mũmbi, karibu sana. Thengiũ mũno. Na Ndĩritũ. eroreri na thikĩrĩria Kĩmũrĩ. Njenga. Karibu. Eroreri akĩmũrĩ, njĩtagwo Mbũgua wa Mũmbi na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ twarĩrie ũhoro wa mwana wa kahĩĩ. Mbũgua wa Mũmbi nĩ mũtarani mũno makĩria harĩ family na ciana, na ndĩrĩ o mwandĩki wa mabuku marĩa metagwo ma motivation kana ma kwĩmenya na kwĩĩkĩra hinya, na no njĩkaga training cia makambuni thĩinĩ wa leadership, ũtongoria na maũndũ mangĩ maingĩ, na ndĩrĩ o mũthuri wa Gĩkũyũ ta bwana Jojo. Na ngwĩciria ndĩ ũmwe tũkĩarĩria mwana wa kahĩĩ, ndĩ ũmwe wa mwana wa kahĩĩ ũgereire maũndũ-inĩ maritũ marĩa tũrĩarĩrĩria harĩa. Na wandukia. Ũndũ wa gũkorwo ũreretwo nĩ mũciari ũmwe nĩ ũtakĩhikire agĩcoka akĩgĩa na ciana nyingĩ ta 11 rĩ, ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. No ngwĩciria mũciari angĩmenya bata wa mwana na amenye ũrĩa agĩrĩire kũmũkinyithia makinya we mwenyewe, ngwĩciria gũtirĩ mũciari e single mother kana ena e single father tangĩhota kũrera mwana na agatuĩka mũndũ wa bata. Na ngwĩciria maũndũ macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Ĩĩ. Asante. No akĩona gĩathĩ nĩ gĩũke. Gĩathĩ nĩ gĩũke mũno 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 mũno, na nĩndĩrona ona andũ already nĩ manjĩtie kwaranĩria na ithuĩ. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, especially angĩkorwo wĩ single mom kana single father, ona parents yothe, reke twaranĩrie, tũranie atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wa kahĩĩ nĩ ha tũrorĩra thĩinĩ wa Central Province kana handũ hothe Gĩkũyũ kĩarũma. Kũratuĩka thĩinĩ wa anake 10, erĩ tu nĩo mahikanĩtie, acio angĩ either njohi kana mũndũ nĩ erigirwo kana mũndũ ndarĩ na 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 ndarĩ na ndaretũma ũrĩa mũndũ etũmaga. Tuga kũgaramika. Ĩĩ, nĩwona mũndũ ũyũ, kamwana gaka nĩ karetũma, nĩ ke haha, ke harĩa, ke haha hangĩ, na kĩũria gĩgakorwo gĩgĩũka kaingĩ kaingĩ atĩrĩrĩ, hagũkinya handũ thĩinĩ wa Central Province hakinye handũ atĩ we do not have anake mekũhota gũkorwo atĩ nĩo maranengererio mũthĩ, nĩ ha haha twatereire ikinya mũthĩ? Thengiũ bwana Njenga. Ngwĩciria ngwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ũtũũro wa mũndũ kuma rĩrĩa e mwana rĩ, kuma rĩrĩa e mwana No ũringithanio na ũrĩa tũhandaga mbegũ, kwa mũhiano ũrĩa tũhandaga mbembe. Mbembe yothe grade njega nĩ yagĩrĩire kũhandwo na ĩtungatwo wega ĩkatũhe maumĩrĩra marĩa magĩrĩire. No mbembe ona ĩ grade A, ĩtũmĩte grade A, ĩ grade A ĩngĩaga kũhandwo tĩri-inĩ ũrĩa ũmĩagĩrĩire, the right environment, ĩngĩaga kũhandwo tĩri-inĩ ũrĩa ũmĩagĩrĩire, ona ĩ grade A na yage gũtungatwo ũrĩa kwagĩ, mbere nene kĩndũ kĩa mbere kĩa bata mũno, tĩri ũrĩa wagĩrĩire, tondũ mbembe ona ũngĩmĩtungata ũmĩororere maĩ o mũthenya o mũthenya, no ĩhandĩtwo mahiga-inĩ rĩ, o ta rũgano rũrĩa twĩragwo rwa Bibilia rwa mũhuri wa mbegũ rĩ, Wa mbegũ. Mbegũ ĩyo gũtirĩ kĩndũ ĩkau, Ĩkau. no wĩra wa tũhũ. Na ngona atĩrĩrĩ, ngĩhutia hau he mũhuri wa mbegũ na prophetess haha, maita maingĩ nĩ twĩciragia atĩ mbegũ iria ciagire kuma kĩndũ rĩ, twĩciragia atĩ thĩna warĩ o environment, tĩri. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũma fundamentally harĩa ikinya rĩorĩire thĩinĩ wa ũhuri wa mbegũ icio rĩ, nĩ atĩ mũhuri nĩ agire ũigĩrĩrĩki. Ũraria ũhoro wa arũme. Botige nĩ tũgũka, brother. Okay, ũka- Botige kũndwara maitho ma simba tondũ wĩ ũmwe wao we. Wĩ hamwe. Wauga atĩrĩrĩ, atĩ kaingĩ tũblĩmaga mbeũ, tũkaga kuona mũhuri wa mbeũ. Tũkaguona mũhuri wa mbeũ, tondũ rĩrĩ, mũhuri ũyũ tũrerwo nĩ Kristo rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo ena one very important ũgĩ kana ũmenyo, na nĩkĩo Bible ĩtwĩraga tũraga nĩ kwaga ũmenyo na matua kũmenya atĩrĩrĩ, haha nĩ mahiga-inĩ, Ingĩmera mbegũ. Hatingĩmera mbegũ. Haha nĩ mĩigua-inĩ, hatingĩmera mbegũ. Ĩno nĩ barabara, nĩ igũkinyangwo. Ĩno nĩ barabara, kwĩna nyoni. So number one challenge, bwana Njenga, number one challenge, ciana citũ irakũra thĩinĩ wa environment ya mahiga na mĩigua na barabara, tondũ irakũra number one, na the number one mathĩna marĩa mothe me thĩ ĩno, niĩ no njuge ũũ, number one nĩ mũndũ wĩtagwo mũthuri. Mathĩna marĩa mothe me thĩ ĩno, Ũreta mũthuri kana mũndũrũme? Kana mũndũrũme, nĩ tũkwĩrwo nĩ bwana Jojo. Jojo. No tondũ rĩrĩ, mũhuri wa ũtũũro, mũhuri wa ciana, mũhuri specifically wa mwana wa kahĩĩ nĩ mũthuri, nĩ mũthuri. Koguo rĩ, mũhuri ũyũ mbere nene nĩwe wagĩte number one ũmenyo, tondũ hiyo nake rĩ, ndahurirwo harĩa hagĩrĩire na ndatungatirwo nĩgetha atuĩke mũthuri mũkinyanĩru. Bwana Jojo nĩ egũtwĩra. Number two, tũrahura mahiga igũrũ. Mahiga igũrũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, and this is very important, gũtirĩ hingo ingĩhota niĩ gũteithia mwana wakwa mũkũrĩre-inĩ wake e mwana wa kahĩĩ angĩkorwo mĩtugo yakwa ndĩringaine. Mwana wakwa wa kahĩĩ na wa kairĩtu ndagatuĩka kĩrĩa athomithagio thukuru na kĩrĩa arathoma intaneti-inĩ, agatuĩka ũrĩa onaga ithe, period. Ongorwo ithe nĩ anyuaga njohi, ĩtĩkia kana ũrege, mwana ũcio no akahutio nĩ njohi, kana mwana ũmwe wakwa no akahutio nĩ njohi. Ongorwo ithe nĩ arĩ ungumania kana mĩtugo ya nduma, na twĩciragia ciana citũ itiramenya, mwana ciana citũ nĩ iramenya baba nĩ ahenagia mami, baba ena ũrata na hau nja, baba nĩ corrupt, nĩ waungumania. Nĩ moĩ nĩ kũrĩa matũteaga, matingĩtwĩra, no nĩ kũrĩ marera ciana aciari ao. Koguo rĩ, nĩ hatwatereire ikinya number one ithuĩ taũri, na mũno makĩria mũthuri. Mũthuri nĩwe mwene mũciĩ na nĩwe mwene ciana. Mũthuri nĩwe, what do you call taproot, mũri wa itimũ. Nĩwe mũri wa Nĩwe mũri wa itimũ. Rĩu mũtĩ ũrĩa mũri wa itimũ nĩ ũtemetwo, ndũrĩ ho, ndwĩnyitĩrĩire thĩ, ũtigĩtwo tũmĩri tũtũ tũnini twetaga subsidiary roots, tũtũ tũnini. Tũciĩtaga mĩtambĩro. Mĩtambĩro tũtangĩhota kũhũnia mũtĩ maĩ na irio iria mũtĩ ũrenda biũ. Mũtĩ ũcio ũgathiĩ ũhwererekeire, ũhwererekeire, ũkĩaga matunda, ũkĩaga matunda, na finally mũtĩ ũcio nĩ kũma ũkũma. Ũmũthĩ nĩguo mĩciĩ ĩhana. Mĩciĩ ĩna andũ, no nĩ andũ, sorry nĩ kuga ũũ, tũkuĩte, ciana ikuĩte, aciari mararĩra o mũthenya, akamenya mwana wakwa nĩ anyuaga bangi, no ngwĩka atĩa, ngũmwanjia atĩa, na ithe nĩguo ahana. Rũgamĩra hau, mũhuri wa mbeũ, atĩ mũhuri wa mbeũ nĩwe ũĩ ũrĩa nĩguo tĩri ũrĩa mũnoru, nĩwe ũĩ harĩa nĩho njĩra. Ta tũhe Ũhoro waku we mwenyewe, watwĩra wĩna kahĩĩ ka mĩaka 12. Ũkarerete for 11 years, gwathire atĩa? Ah, thengio Njenga. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ toguo bwana Mbũgua arauga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe kĩongo na mũthuri nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ na nĩwe ũkuĩte mbegũ. Ithuĩ tũtikuaga mbegũ, nĩ gũtũhe mũtũheaga, nĩ inyuĩ mũkoragwo mũkuĩte mbegũ ta arũme kana athuri. Koguo mbegũ ĩno rĩ, rĩrĩa ũramĩhura kana ũramĩigĩrĩra tĩri-inĩ rĩ, nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ndĩraigĩrĩra mbegũ ĩno tĩri-inĩ wa Monica nĩgetha tũture family ĩkũrũgama. No rĩu ũrĩa bwana Mbũgua arauga nĩ atĩrĩrĩ, ahuri aya mbegũ rĩ, matiroraga harĩa maraikĩra mbegũ. Athiaga agekĩra hau arauga kĩrĩa-inĩ, mĩigua-inĩ, njĩra-inĩ, barabara-inĩ, kana o harĩa akinyĩrĩra, tondũ ndarĩ serious. Ndarĩ na future, ndarona mĩaka 10 gũkorwo ona tu mũtumia mũthaka, ona tuta o tĩri nathigĩrĩra mbegũ hau atatuĩte itua atĩ mbegũ ĩno nĩ ngũrĩmĩra, mbegũ ĩno nĩ yendaga maĩ, nĩ yendaga thumu, nĩ yendaga kĩna na kĩna. Koguo ahuri aya mbegũ, bwana Mbũgua arauga rĩ, nĩ ithako makoretwo narĩo. Ũgakora tĩri nĩ wetereire, no we ndũrĩ serious harĩa ũrenda kũiga mbegũ ciaku. Wĩ haha na wĩ haha na wĩ haha na wĩ haha. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, arũme na athuri arĩa twĩ nao in our society nĩ matuĩke responsible. Akĩhanda mbegũ yake nĩ amenye, ndĩrahanda mbegũ na nĩ ndenda kuona mũtĩ ũgũkũra ngatua matunda, no ndirahanda mbegũ haha na rũciũ thiĩ ngahande mũgũnda, rũciũ rũu rũngĩ thiĩ ngahande mahiga igũrũ, rũciũ rũu rũngĩ mĩigua igũrũ. Ĩmwe noyo ĩkũraga, neyo ĩmwe ũngĩenda ĩkũre wĩ ta mũndũrũme no nginya ũmĩthingate, no nginya ũkorwo ũkĩmenya haha ndĩ haha seriously na mũtũrĩre wakwa nĩ haha, na ndahanda mbegũ ĩno nĩ ngũitĩrĩria maĩ na ndĩmĩkũrie na ndĩmĩrere. No twĩna thĩna ũmwe, Njenga. Yangĩkorwo nake mũhuri ũyũ wa mbeũ rĩ, nĩ itumbĩ rĩho ũtũheaga ũhoro warĩo. Twĩna thĩna ũmwe, Njenga, reke nyambe ngore. Atĩ onake ndarerirwo Good. ũguo. Nĩguo ndĩrenda kuga. Mentorship ya mũndũrũme from the word go nĩ yarekereirio, tondũ mũndũrũme nĩ oirwo nĩ mũndũ wa hinya, we nĩ ahũragwo nĩ njui hũre ĩhũragwo tene mũno, na ũgakora kana gaka kahĩĩ, ta rĩu example, hĩndĩ yakwa niĩ ngĩkũra rĩ, ndakoraga niĩ ndacererwo mũciĩ ndĩ ritũ, ndacererwo 6 ĩngore ndĩ nja, nĩ ngwĩra mami kũrĩa nyuma nĩ ngũhũrwo nginya iboko. No kaka kahĩĩ rĩ, nĩ karika rĩakwa, no nagoka thaa 2 rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakoria uma kũ, watinda kũ, nĩkĩ gĩatũma ũcererwo. Koguo from the word go kana gaka kahĩĩ nĩ karekirio tene. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩrĩa arekio rĩ, nĩ agimara, nĩ agĩtuĩka mũthuri, we oĩ ũguo nĩguo arerirwo. Koguo nĩ ithe ti mũhuri wa mbegũ, egwĩka atĩa? Ekũrera o ũrĩa arerirwo. Koguo from kuma harĩa kĩambĩrĩria, athuri na nĩ bwana Jojo, tondũ nĩ mũthuri wa kĩama nĩguo ndaiguaga, athuri nĩ marore kahĩĩ nĩ gatige kuoneka tarĩ gakai kangĩhota gwĩkua na kerũgamie ke wika. Na ũrĩa ingĩenda kuga niĩ ta mũciari wa kahĩĩ rĩ, tũhĩĩ nĩ so dependent on mothers. Nĩ kairĩtu nĩ karekagia mamu wao na ihenya mũno, no kahĩĩ nginya karĩa gakwa karathi mĩaka 12 nginya yambindire, rĩmwe nĩ mbindaga ũgatware boarding nigetha gatuĩke kamũndũrũme karekanie nawe, tondũ they are so much depend nginya nda ya mũciari, in the womb nĩ akoragwo so much dependent. Na nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndaraga atumia na nĩ thiaga mĩcemanio ĩyo, nĩ nyonaga mũndũ angĩkorwo e mũritũ rĩ, na akorwo akuĩte kahĩĩ rĩ, amistritwo nĩ mũthuri wake rĩ, kahĩĩ gaka nĩ karagia kenda. Ũgakora mũtumia athũrĩte mũthuri we, ndarenda nginya kũmuona nginya rĩrĩa akagĩa mwana ũcio. Akamũmena. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, kahĩĩ gaka kenda nĩ kamenyaga mami nĩ aratecwo, tondũ kahĩĩ na mamu wao ndũngĩmatigithũkania, makoragwo me gakoragwo ge so dependent. Na nĩkĩo wonaga kahana ga kahĩĩ gatigimaraga na ihenya ta kairĩtu. Nĩ wonaga ona rĩmwe kairĩtu kena mĩaka 10, kahĩĩ kena mĩaka 10, kahĩĩ kahana ta kena mĩaka 6, kairĩtu gakoneka ta ke 12 years, nĩ tondũ nĩ kagimaraga ihenya na nĩ koĩ kũrekia, no kahĩĩ gatiũĩ kũrekia na ihenya. Koguo kahĩĩ gaka rĩ, nĩ wakaingata ge kanini, nĩ wakahũra, nĩ gacui kahũre, nĩ gateanio na kũu. Koguo kĩrĩa kagetha kuma ke kana kanini ka mĩaka 2 3 rĩ, kĩu nĩkĩo gagoka gwĩka gakinya 30 years, kĩu nĩkĩo gagoka gwĩka gakinya 40 years. Na nĩkĩo ũrona twĩna irresponsible men in our society, nĩ tondũ wa kĩhumo kĩrĩa. Koguo mũhuri ũyũ wa mbegũ, na tũkĩmũraumaga nĩ aikirie mbegũ ciake mĩigua-inĩ rĩ, nĩ tũrore atĩrĩrĩ, we rĩ, yake aikirio kũ? Kuma the word go, kuma gaciarwo rĩ, gatwarĩtwo atĩa? Mĩtugo yako gatwarĩtwo atĩa? Kahĩ gaka kakinyithĩtio atĩa? Koguo nĩ ũrakora nĩ gekũhanda mbegũ icio mĩigua igũrũ, mahiga igũrũ, tondũ onako gatirĩ na mĩthingi. Koguo mũthingi wa mũndũrũme in our society nĩ ũrorwo. Arũme nĩ mokĩre, nĩ marũĩre kana ga kahĩ. Kana ga kahĩ nĩ gatige gũthinĩkanio karĩ kanini, nĩ karehwo hakuhĩ nĩ ũrĩa ka kairĩtu kararorwo, ona ga kahĩ karorwo. No ithuĩ no nginya tũroraga ũkerwo ũngĩgĩa nda ĩyo gũkũ gwakwa we ndũkandehere, no nĩ kahĩ gatigũkũrehera nda, kairĩtu nĩko gekũrehe. Rĩu mwanake ũcio rĩ, amenyerete gũikara as a don't care, tondũ nĩ onirio we tũtikĩaga mũno nawe, kairĩtu nĩko kega, kairĩtu nĩko kangĩrehe thoni bamĩrĩ-inĩ. Koguo nĩko karoragwo, gagabacĩrĩrwo. Ona kana ga kahĩ from the word go nĩ gabacĩrĩrwo, Jojo. karorwo. Jojo, nĩwanyita ũhoro ũcio? Ndawigua. Atĩ kana ga kahĩ ona gakĩingĩra thaa 2 cia ũtukũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩũria. Nĩguo. Gwacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ maitũ ao rĩ, nĩ megũthiĩte na mwarĩ wa nyina ĩ, mathire kuma na iteganga kwao ĩ, nĩ megũthiĩte kuma na ũthoni anga kwao, no kĩhĩ gĩkĩ kerwo kĩhĩ gĩtithiaga ũthoni. Ĩ, itithiaga ũthoni. Itigwo igĩthaka mũbira na kũu bara. Atĩ kĩhĩ ona kĩngĩringwo nĩ ngari, nĩguo mauga tũgĩkũra ti kĩhĩ ona gĩtiagĩrĩirwo nginya kĩngĩringwo nĩ kũrĩra. ngari. Tondũ kĩngĩgwa kuma mũtĩ igũrũ. We ndũkũrikana nĩ twatega ũkahĩngwo kĩara gĩgakonoka na ndũriuga mũciĩ. Rwara. Nĩha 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 atĩ haha athuri, especially athuri a gĩgĩkũyũ, he handũ tũrate makinya. Nĩ wega mũno na nĩ wega mũno, prophetess, nĩ na ciugo icio ciario na nĩ mbũgua, onacio no ciugo njega na nditũ. Nyambe njuge atĩ mwana wa kahĩĩ na tũkĩarĩrĩria kana tũkĩgeria gwetha kĩhonia kĩa mwana wa kahĩĩ, tũkambaga kweheria ciana ici ingĩ cia ndũrĩrĩ ici ingĩ, tondũ mwana wa kahĩĩ nĩwe wĩna thĩna wa Gĩkũyũ. Mwana wa Ũmũndi, mwana wa Wafula na mwana wa Kibkurui na mwana wa ũcio ũngĩ ndarĩ na mathĩna. Mwana wa kahĩĩ ndarĩ na mathĩna ta marĩa mwana wa kahĩĩ wa Mũgĩkũyũ enamo. Koguo tũtingĩetha universal solution to a local problem. We have to localize it. We have to localize this problem. Tumenye atĩrĩrĩ, thĩna wĩha, na nĩho ndĩrenda kũrutia. Mwana wa Mũgĩkũyũ, arĩ wa kairĩtu, arĩ wa kahĩĩ, aciarwo, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩekĩkaga auma nda ya nyina ũguo, kĩrĩa kĩa mbere gĩekĩkaga nĩ igongona arutagĩrwo rĩa ngemi. Igongona rĩa kĩ? Rĩa ngemi. Rĩa ngemi. Arĩ wa mũirĩtu akaugĩrwo ngemi 4, na arĩ wa kahĩĩ akaugĩrwo ngemi 5. Ngemi icio nĩ ciarĩ na ũrĩa ciaugaga. O rũkemi nĩ harĩ ũrĩa rwarongoragĩria mwana ũcio, o rũkemi nĩ harĩ ũrĩa rwarongoragĩria mwana ũcio. Rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtikoragwo na gatagatĩ. Njenga, either nĩ ũrarathima kana nĩ ũraruma. Ndĩritũ, hatikoragwo na haha gatagatĩ atĩ nĩ warathima nuthu na waruma nuthu. Tugaga kũrara. Hatirĩ. Ndũngĩrara. Gũtirĩ kũrara, nĩ kũhiũha Kana kana gwĩka kũhora. atĩa? Kana kũhora. Kana kũhora. Rĩu mwana ũyũ witũ rĩ, wa kahĩĩ rĩ, ndakiugĩirwo ngemi rĩ, nĩ kĩaugĩirwo nĩ mbu. Kwaga kugĩrwo ngemi, mwana ũcio nĩ gwĩkwo atĩa? Nĩ ugĩrwo mbu. Nĩ mbu augĩrwo. Na mwana ũcio, handũ ha kũrongorerio maũndũ marĩa mega rĩ, marĩa mo marĩ akorwo nĩ ũthamaki, mwana ũcio rwĩ rũkemi rwa mbere, mwana ũcio akarongorerio ũthamaki, ethamakĩre we mwene na agacoka gũthamakĩra rũrĩrĩ na agacoka gũthamakĩra bũrũri. Akorwo nĩ ũrathi, mwana ũcio no atuĩke mũrathi, mũndũ ũguũkĩrwo nĩ ũhoro na akonaga maũndũ marĩa mataronwo nĩ andũ arĩa angĩ. Akorwo nĩ ũgo, rũkemi rwa rwogo rũrĩ o hau, mwana ũcio arongorerio ũgo, nĩgetha mwana ũcio acoke gũkorwo nĩ agĩa na gũkunũrwo na agatuĩka mũndũ ona ũrĩteithagĩrĩria rũrĩrĩ na njĩra ya mwanya. Ũtonga, ũtonga nĩ kĩĩ? Nĩ rũkemi rwa kana rũrĩa mwana wa wothe, arĩ wa mũirĩtu na arĩ wa kahĩĩ, arongoragĩrio ngana, augagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa aciarwo. Augagĩrwo rũkemi rwa ũtonga nĩkĩ? Nĩ tondũ mwana ũcio nĩ arendithĩrio agakorwo e mũndũ ũraiganĩra. Gũtonga ti kũgĩa indo, ndĩritũ ũkaiyũria kuma haha nginya Mambatha na kũrĩa kũngĩ. Gũtonga ngoro. Gũtonga nĩ gũtonga ngoro. Mwana ũcio Arongorerio na endithĩrio kũiganĩra, tondũ angĩaga kũrongorerio kana kwendithĩrio kũiganĩra, mwana ũcio agacoka gũtuĩka mũndũ mũtunyani, agatuĩka mũndũ ũrĩa wĩtaga mũndũ mũĩ mũĩ mwĩtaga atĩa? Mwĩ. Mwĩ mũndũ mũtunyani. Mwĩ. Ĩ, mwĩ agatuĩka mũndũ nginya ona ũraruta ungumania mũru mũno, nĩgetha na akarehe indo icio gwake mũciĩ, tondũ ndarĩ na ndarongoreirio maũndũ marĩa mega. Rũkemi rwa mũico rũrĩa twagĩte gũkorwo tũkiugĩra ciana citũ rĩrĩa maciarwo nĩ rũkemi rwa ũcamba, na gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta ũcamba. Ũcamba wĩ bata mũno, tondũ ũcamba nĩguo ũtigithanagia mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu. Mwana wa kairĩtu ndarĩ rũkemi rwa ũcamba, no mwana wa kahĩĩ nĩ arongoreirio ũcamba, na ti gũtuĩka karau. Karau nĩ mũndũ wa mbara, ti atuĩke karau, nĩ ũcamba, atuĩke atĩ no atuĩke igiri rĩa mũciĩ ũcio, atuĩke no atuĩke gĩtugĩ, atuĩke no arũgamĩrĩre mũciĩ ũcio, no arũĩrĩre mũciĩ wao, no arũĩrĩre rũrĩrĩ, no arũĩrĩre ona mũhĩrĩga wao. Ngemi icio nĩcio tũkoretwo tũtekũrongoreria ciana icio. Na ngemi, rũkemi, bata waruo nĩ kĩ? Bata wa rũkemi rĩ, ngana kuga ũhoro wa ngemi nĩ kuga atĩa? Na atumia nĩo makiugaga ngemi, ĩ tondũ arũme matikiugaga ngemi. Na rĩu prophetess rĩ, no tu ta tugĩre ngemi tũigue ũrĩa mugaga ngemi atumia Gĩkũyũ. Aririri nĩ wamiuga na wauga ri ũguo nĩ nginya harĩa ũrĩnogera na ndĩrĩkagĩrĩrio na ti, tondũ ti nĩ kũhinga wahinga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, nĩ wamwendithĩria riri atũre arirũkaga mahinda marĩa mothe gũtũra gũkũ, nginya ona rĩrĩa akaima gũkũ, atuĩke nĩ athiĩ kũnyitanĩra na ngomi cia andũ ao, athiĩ bũrũri ũcio ũngĩ, atũre ekĩte atĩa? Arirũkaga. Arirũkĩte. Arirũkĩte. Na mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu nĩ akigũgĩrwo ngemi ici. Ici nĩcio ciagĩte. Ngemi nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩa mbere rĩarutagĩrwo mwana wa Mũgĩkũyũ nĩ nyina na mũciarithia arĩa me harĩa, atumia arĩa me harĩa, kwendithĩria mwana ũcio maũndũ marĩa mega. Atumia thikũ ici mũticokete kuga ngemi, ona mũgĩtũhũraga ithuĩ tũrĩ athuri nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ mwana nĩ tũrenda kũgeria gũteithia, Rĩu ngũtinia- na inyuĩ mũtigagĩra ngemi tũgĩagĩra ciana. Ciana ici thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ ũguo, ndagĩtarĩ ũrĩa wakũheithia kana rĩ, angĩkorwo ndoĩ kuga, ndoĩ maũndũ macio rĩ, rĩngĩ agĩciarithio nĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ wa rũthiomi rwitũ na ndakĩũĩ maũndũ mau, gũthiaga atĩa rĩu hau? Kana nĩ akauma thibitarĩ? Rĩu Ndũnakĩũria, nĩgetha kana ngĩmenye. ngemi ici cira symbolize kĩ? Na technology na kanitha na Rĩu gũtirĩ handũ ngemi ingĩtuĩka nĩ iragĩa na conflict na wĩtĩkio witũ, tondũ na Jesu we mwene arĩ mũndũ mũgo, nĩ arongoreirio ũgo. Hĩndĩ ĩrĩa athire thĩinĩ wa John 4, agĩthiĩ harĩa gĩthima-inĩ, agĩcemania na mũtumia Mũsamaria, marangia maranĩria rĩ, mũtumia ũcio acokire acoka matũra-inĩ, agĩthiĩ akĩmera atĩrĩrĩ, "Ũkai muone mũndũ wahe ũhoro wakwa wa thĩiniĩ ona ũrĩa itaheanaga," tondũ nĩ aguũkĩirwo nĩ arĩ mũkunũrĩre kĩ ũndũ ũcio. Na ona andũ acio mekuo nginya ona ũmũthĩ ũyũ kwĩna Nĩ atumia nĩ prophetess. Ĩĩ, maguũkĩirwo nĩ ũhoro ũcio, mangĩkũhe ũhoro waku. Rũu nĩ rũkemi. Njata. Ĩĩ, nĩ marongoreirio. Agũthome njata. Ĩĩ, magũthome na makwĩre atĩrĩ, na ndĩritũ he handũ ũgeraga na ti gũkuona akuonete. No uge nĩ kũgera kanitha. Ĩĩ, kanitha-inĩ, ĩĩ, tokuo rĩu njĩra icio ndũĩ, njĩra icio no imwe, njĩra icio no imwe. Koguo andũ acio makĩrĩ kuo na ũndũ ũcio wĩho, no ũrĩa rĩu tũgarũrĩte na tũkagarũrwo meciria maitũ nĩ tondũ wa gũkorwo hihi nĩ tũrathoma. Na ndimwĩra kaingĩ, Njenga, ithuĩ tũhana njagatha, Ũkristo tũtirũmia. Ũndũire. Tũrũmie biũ ũndũire, tũtirũmia, tũrũmie biũ. Rĩu tũikaraga atĩ Njagatha. Njagatha ũngĩtua Maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Njagatha ũngĩtua kũmĩthĩnja, ũmĩre atĩrĩrĩ, "Ndĩrenda kũrĩa karũa, karũa kau ka wĩnako nĩko ndĩrenda kũhũthĩra kũhangĩra kahiũ gakwa." Njagatha ĩgũkwĩra, "Aca, niĩ ndikoragwo ndĩ rũa, niĩ ngoragwo ndĩ nyama." Ũguo tigana nani. Njagatha nĩ irĩ igĩrĩ. Ĩrĩ irĩ igĩrĩ ciũkaga haha he mbũri. Wona wamĩra rĩu ndĩrenda kũrĩa nyama, njagatha ndĩrenda kũrĩa nyama, ĩgakũrĩa, "Ĩ, niĩ ndikoragwo ndĩ nyama, niĩ ngoragwo ndĩ rũa." Koguo ithuĩ rĩu tũhana ũguo. Tũtirĩ nyama-inĩ na tũtirĩ tũtirĩ nyama-inĩ rũa-inĩ. Na tũtirĩ rũa-inĩ. No rĩu rĩ, he kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩririkana, atĩ ithuĩ twĩ product cia ancestors aitũ. Ithuĩ tũtiumĩte kũndũ o ũguo tũkagwa ku tũgoka ta marimũ. Ĩĩ, ithuĩ twĩ product na nĩ tũnyitithanĩtio na arĩa metagwo na Gĩthũngũ na nĩo metagwo the living dead. The living dead nĩ andũ arĩa aitũ macokire gũkorwo magĩthiĩ aguka wanyu Makomire tene. Ae, makomire na magĩthiĩ na mĩri ya mũkongwe aguka wa guka wanyu acio nĩ mũnyitanĩte nao na ũngĩenda kũmenya nĩ mũnyitanĩte nao rĩ tageria kuga kaũndũ koru kamakonie. Tatarogamĩrwo hau tondũ rĩrĩ nĩ prophetess nĩ arambarũrũka tondũ rĩrĩ ndũkuoneka kiutarĩ kĩũcenji nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkuo kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩ ndona you are thoroughly entertained. Thoroughly entertained. Ciugo icio bwana George waria. Tondũ kĩũria gĩko kĩroka atĩrĩrĩ, nĩ ndathikĩrĩria Michael prophetess aria na ndona mbara njamio ciothe watwarĩra arũme. Nĩ athuri aya makuaga mbegũ. No ndarigwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũraigua mbũgua mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ndirĩ na ũhoro na mũndũ mũrũme, niĩ ndĩrenda o mbegũ ngĩngwĩrerera ũguo mũndũ akaria na swag kwa arĩa maragucagia Mekuo. cica nĩ cica. Slay queen. Eh, slay queen. No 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 nĩ a replace nĩ Samantha. Rĩu nĩ Samantha. Ah, ũroka. Samantha ĩyo nĩ ndũĩ karo ĩciragia ndiũĩ. Ndĩritũ ĩyo nĩ ngoma tũmĩto. Ndũĩ nĩguo twoiga ũguo tondũ nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, tarora maũndũ marĩa mwana wa kahĩĩ rĩu arareherwo, akerwo atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ akonio atĩrĩrĩ, rĩu ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ warĩrie kairĩtu, ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũkorwo Uruga kuha. Mũgũkuhana ũmenye karagĩrio gekagwo gũthiaga ũũ. Gagathaithwo. Ũkerwo Araherwo ready made. Gĩtori hau no kũigwo kũiga. Rĩu nĩguo gĩkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũharirie ũhoro wa mbegũ ĩtiguo mũgũnda ũyũ naguo atĩa ũyũ ũyũ naguo ũyũ wa ũkorwo ũcio naguo nĩguo wĩna thĩna tondũ nĩguo wĩrwo nyanjara ĩtiguo atĩ ũgakora hihi kairĩtu ona kena mbegũ ĩyo rĩ no maranyua gathigara hamwe, no maranyua mĩgwe hamwe, nawe mwene ndarenda ũndũ egũikara under a man, ndarĩ na bata tondũ nĩ corporate, nĩ kĩndũ gĩtagwo corporate career Mũno, woman. Mũno, mũno. Career woman ũgakora atĩ prophetess onake Nĩaiganĩ ndangĩhota gwathĩka. Ndangĩhota. No igua No, njoke. kana manager ng'ania ndĩgũcokia hau atĩa? Hau atĩa, thengi mũno. Atĩ o ũ nĩo rũnyanjara rũrũ. Niĩ ndĩinũkaga rĩrĩa ndĩrenda, ndĩndĩtaga ũrĩa ngwenda na rĩrĩa ngwenda Ndĩna na ũrĩa mbeca ngwenda, ciakwa. my terms. Woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kĩhĩ safari rally nĩ ciokaga na kũu gwitũ, na twakenaga mũno safari rally igĩũka na kũu Gatanga mũgakena mũno, Patrick. Kwanja mwagurũkĩrio mũgakena mũno. Na he kaũndũ hingo iterewaga, bwana Njenga, nĩkĩ gĩtũmaga atĩ safari rally ikoragwo na ndereba ici? Igĩrĩ. Safari rally ngari ici cia gũteng'era ikoragwo na ndereba ici. Ĩrĩ. Ndierewaga Co driver. Atĩ ona mathiĩ harĩa mahotana makĩheo champion rĩ, nĩ erĩ maranyitani. Hena navigator na ndereba. Na ndere tondũ rĩrĩ rũgendo rũu gwatu ũgũtwarithia ngari mathaa macio mothe mĩkuru na mĩikũrũko nduma-inĩ, rũkũngũ-inĩ, mbura-inĩ, marima, njĩra ũtageraga o mũthenya o mũthenya tondũ matitwaragwo kũrĩa mamenyerete, matwaragwo kũndũ matoĩ. Nĩ hinya mũno mũndũ egũthiĩ wĩkĩ, na nĩkĩo ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, andũ erĩ matingĩthiĩ karũgendo matarĩ kani. Matarĩ. Matarĩ karĩko. Matarĩ karĩko. Niĩ my understanding nĩ atĩ Ngai ombire mũciĩ wa gũterebwo nĩ andũ aya Erĩ. Ĩrĩ, period, period. Ngai ombire mũciĩ wa gũterebwo nĩ andũ erĩ, na nĩkĩo mũthuri agĩaga mũtumia na mũthuri akane mũtumia wake mbegũ, ti wene kana njagiri kana wananja na gũkorwo nĩ ndĩrane mũtumia ũngĩ mbegũ rĩ. By the way, to kuona na kĩmwĩrĩ, there's a spiritual connection. That's true. Maroho ma mũtumia ũrĩa rĩ nĩ maingĩra thĩinĩ wakwa. Mwagaithio. Maroho makwa rĩ nĩ maingĩra thĩinĩ wake. Ĩtagwo soul tie. Soul ties, that's the word I'm looking for. Soul ties. Tutinona no kĩmwĩrĩ tu twarĩkia ũrĩa tũgwĩkaga twauma thiĩ kwa nyina aca. It is deeper than that. Ũraria ũhoro wa an ideal Na situation. yet ideal situation na ũmanie atĩrĩrĩ, the law of God, watho wa Ngai ndũgacenjia, gũtirĩ hingo gwatuĩka atĩ nĩ tũthomire mũno ĩ. Law of gravity nĩ yacenjia. Waikia karamu gaka igũrũ rĩ, gagathiĩ igũ garicokaga narĩ, tondũ ũguo nĩguo kũhana na nĩguo gũtariĩ na nĩguo gũgũtũra kũhana. Uma nĩ atĩ na ndĩraria ũguo ndĩ mwana ũreretwo nĩ single mother. Mũciĩ wothe wa single mother kana single father no nginya ũkorwo wĩna mageca, na ti gũcambia ndĩracambia, tondũ ndũkinyanĩire, ndũkinyanĩire. Ũcio tiguo warĩ mũbango wa Ngai, ndũkinyanĩire. That's very very important. Na rĩrĩ, Slay Queen rĩ, ndageciria atĩrĩrĩ, kũgĩa mwana no kũgĩa mbegũ na gũciara. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa mbegũ na aciare. Na kau nĩko kaũndũ karĩa kahũthũ mũno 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 mũno. No rĩrĩ, mwana nĩ ũreri, nĩ kuma enda rĩ, hingo wagĩa mbegũ rĩ, kinya rĩrĩa akauma thĩ ĩno rĩ, ũmũtungatĩte na njĩra ĩrĩkũ? Mbere kwa mũhiano, nyoni yakaga gĩtara, na niĩ nĩ makaga nĩ nyoni. Na gĩtara gĩakĩtwo na nyeki na gĩtingiura, no nyoni ĩrĩa ĩtoĩ gwaka gĩtara wega rĩ, ona yagĩa tũcui rĩ, gĩtara kĩaura rĩ, tũcui tũkuagĩra kũ? Gĩtara-inĩ kĩrĩa. Tondũ gĩtara nĩ kĩraura, gũkaga ũrugarĩ wa nyoni, ona yoka rĩ, ũrugarĩ wayo nĩ ũratharwo nĩ mbura ĩrĩa yurĩire gĩtara. Tũnyoni tũu, tondũ no twana, tũkuaga nĩ heho. Ciana nyingĩ irakua thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona irĩ ng'ima itakuĩte igathikwo, tondũ ona ithuĩ aciari aingĩ na athuri aingĩ nĩ tũkuĩte, tũgakua nĩ ũndũ wa mĩtugo yakwa. Ũgakorwo Mbũgua wa Mũmbi wĩ kĩmaramari gĩtangĩgweteka, na nĩwe kĩamani wa kanitha yanyu, wĩ kĩmaramari gĩtangĩgweteka, na thĩinĩ wa mwaki wanyu nowe ũrathiũrũrũka atumia arĩa mokaga mwaki thĩinĩ wa itũra rĩanyu. Ciana citũ rĩ, igagĩkũra irigĩtwo atĩrĩrĩ, mũthuri nũ? Na Njojo nĩ egũtwĩra, tondũ gũtitũire thingira, ona thingira waga rĩ, Mbũgua Mũmbi ndoyaga mahinda kwaria na ihĩĩ ciake, nĩgetha acinyite guoko na acitũre ndũgĩra, aciĩre atĩrĩrĩ, kĩhĩĩ gĩkũraga gĩgatuĩka mwanake, gĩgatuĩka mũndũrũme, na makinya macio agakinyithio. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ kwaga twagĩte mwarimũ, tũkaga mũndũ wa kũmuonia njĩra. Rĩu rĩ, mahana maĩ marĩa augire mĩirũtũ-inĩ. Kana ĩ. Mĩirũtũ-inĩ awa ciana citũ nĩ ciũrĩte, na ti kwenda ciũrĩte, tondũ gũtirĩ na gĩtara, na gĩtara kĩu nĩ njũnjenjo nĩ egũtwĩra nĩ thingira ũrĩa warĩ kwa Ũgĩkũyũ. Ũmane atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũrona nginya andũ nĩ tũtũire tugĩte tũrĩ ahonoku, with all due respect. Wĩ mũhonoku na nĩ ugaga nĩ ũĩ Ngai, no ciana ciaku igakinya handũ, reke ngwĩre, ikarega Ngai ũcio. Nĩ kũrahanĩka ũguo? Ikarega Ngai ũcio, ikaraga gũthiaga kanitha, ikaraga gũthoma Bibilia, tondũ rĩrĩ, nĩ iraremwo nĩ kũ-reconcile kana kũringithania Ngai ũyũ meraga na mĩtugo ya Itiratwarana. Itiratwarana, bwana Njenga, itiratwarana. Aborogaga hau nĩ ngwenda kuga amen. Nĩ acoka ndarikana prophetess yaku. Ona hana kũruta tithe rĩu arutĩre. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, prophetess, ũndũ ũmwe ndona twathiĩ tũkĩthomaga, tũtikuga nĩwe, no reke tũheane ngerekano ya rĩrĩ mũirĩtu. Tiguo? Either nĩ mariganwo na mũrũme, kana ona rĩngĩ ona ũrĩa agĩire mwana ndoĩ, no arĩ na kahĩta kau gaku, kahĩ gaka rĩ, nake mũhiki ũyũ rĩ, aĩ na arũme mũkũiko. Nĩ arũme mũkũiko, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ raini ũguo agathiĩ, ũmũthĩ nĩ Kamau, rũciũ nĩ Njenga, nĩ Njonjo, na tondũ nĩ ũratũmĩra rĩmwe rĩtwa rĩakwa, reke ndĩrũmĩrĩra nĩ Mũngi, nĩ Mbũgua nake atĩ kahĩ gaka kararora gakona. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ke haha rĩ, nĩ karaigua nyina rĩ makĩng'ung'uana, na hena mũndũ ũkaga kwenja nderu ta ici ciakwa kana cia Njenga. Na kĩro nĩ yangu. Iria cienjetwo last month ticio irenjwo mweri ũyũ, ikenjwo mweri ũcio ũngĩ. Na mwenji no ũngĩ. Na kĩmũndũ gĩkĩ rĩu rĩ, nĩ kĩraima nginya mũirĩ nyina na kahĩ gaka ihinda, ĩ tondũ gĩagĩũka rĩ, to nginya kĩrĩ kĩrugĩrwo no mnyita ũrĩa ndĩragweta. Ĩ nĩguo. Kahĩ to nginya gekonote ũguo. Rĩu rĩ, nĩ ũkuona nako kahĩ kau gĩgũkorwo kahana atĩa? Yetĩ ĩ nĩma nĩ mwariganwo na mũthuri hiũ ũrĩa wakũheire mwana kana mwagire nake mwana, no nĩ atĩ ndunaga gũkorwo wĩna arũme angĩ na ti ũmwe. Rĩu kahĩ gaka karona John, gakona Okoth, gakona Gakeragwo nĩ anko. Gakeragwo nĩ anko. John, No rĩu ta mwana waku ta wa mĩaka 12 rĩ, ũngĩmũhenia ũmũhenie? Moye everything. Kaĩ nĩko kamũhirĩga ũcio rĩ, atĩa wako? Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ngĩarĩria all single mothers out there, ũngĩmenya wĩna kana, especially ga kahĩĩ ona ga kairĩtu, tondũ kwanza kana ga kairĩtu gakorwo in danger nĩ tondũ wa mũndũrũme ũroka. Nĩ ndĩ ndaigua case ya mũndũrũme nĩ athire na mami. Na bado no arabuata kana gaka no kona mundu ni ahikia mutumia na no arathie na kairitu ka miaka 17 ka mutumia uyu. Koguo riria mundu e single ta nie na wina mwana wa kahiri, umenye mwana ucio ndari na gicicio kingi ararora tiga we, tondu ri na muthuri nyumba na gicicio kiria. Na ni ngwenda kuheana advice ino ati ungikorwo na kana ga kahii wi mutumia riu tanie, tiga gukarera wi wika, gethere ni uri mama waku, you have an uncle, ni uri brother ciaku, ni uri brother cia mamu wanyu kana brother cia baba wanyu. Gutingiaga mundu rume thiini wa family yanyu ungituika a father figure kwi kahii gaka. Gatwarage once in a while, onokorwo ni weekend, gakerwo ni uria athuri maugaga, athuri aya uria mataraga ciana cia tuhii. No waikara nako wi wika ri, gekwambia mitugo. Ta riu kahii gakwa, example ri, gakigira high heels ciakwa, kona gokite na gakoya gakobia gakwa, gagekira, gagathi gakahaka lipstick, gagoka kanja, "Mam, niko smart," ta kairitu, tondu gatire na gicicio kingi karona kona goria njikaga. Bana ndekira ngobia, ndekira lipstick, ndekira kirato kia iguru, ni ndekira handbag, ni ndauma. Koguo gegukobia uguo ndireka. Na mwana ni very interesting, tondu ndahitukagwo ni undu ona umwe. Mwana ari athomaga nginya kuguithia giciko thi. Mwana ucio uria waguithia na warogota ni athoma giciko kia guithio thi ni kirogotagwo. Mwana ucio ni athoma, wamwariria wahura kanua, koguo aria aragia akahura kanua, ukarigagwo atiriri, niki kiratuma mwana wahure kanua? Ni aiguire ukiuga uguo. Koguo mwana alanaga na uria wi hau. Koguo mwana wa kahiri ni arabatara, okorwo wi mutumia na wina kana ga kahii nyumba, ndugakarere wi wika, kaethere a father figure na ti boyfriend ciaku, tondu kwi mundu ngigiko na 4 kana 5 kana 6, akorwo na uyu ena mitugo yake. Riu mwana ucio angitukanio na athuri acio 5 kana 6, egutuika ki? Egutuika mukora. Iyo ni bomu ikaripuka one day. Koguo mwethere ina family, etha a father figure, mundu urinyitaga mwana guoko wona ni arathie kiundu kiho, tondu tuhii no turemi na ni tukichwa ngumu. Nduka we mwenyewe mwaririe, no reke akorwo na mundu rume ukumwira uguo weka ti wega. Ko ithe ari muoyo? Ithe angikorwo ari muoyo ni wega muno, ithe ni arore. Tondu wamwethera arume angi ate agikorwo ithe e muoyo. Haya, kuri ithe matari responsible, kuri tariu ri kwi muthuri wateire mwana, ndari amurora na ndari amugurira nginya paketi ya iria, ndamenyaga athomagira kũ na arĩaga kĩ. Ũcio ndũngĩmũtwarĩra, ũramũtwarĩra ũkũmũrutia kũ, ũkũmuona kũ? Rĩngĩ nĩ ahikanirie mũtumia ũrĩa ndarenda kũigua ũhoro wa mwana ũyũ, aramwĩra, "If you dare, no ngũgũtiga." Koguo rĩu hau rĩ ũkaga access. So the best thing to do, etha mũndũ wa family, angĩkorwo ndũngĩhota ku access ithe. Koguo ngwenda gũcokia atĩrĩrĩ, okorwo wĩ single mother na wĩna kana nyũmba, especially ga kahĩĩ, okorwo no nginya ũkorwo na arũme 5 6 rĩ, tiga kũmarehe nyũmba. Nĩ kũrĩ nyũmba cia gendi. Ũthiĩ ũkamahang'e na kũu. No rĩrĩa wamũrehe nyũmba ĩno rĩ, wamwĩra ũyũ nĩ Uncle Jenga ũmũthĩ, Uncle Bogwa, Uncle Derito, Uncle Jojo, Uncle Otieno, Uncle fulani fulani, mwana ũyũ rĩ, ona atĩa mbica ĩyo agimara, no geka experiment ya mankoma. No nginya ageka experiment. Ende angorwo mami arĩ nacio othe rĩ, ona niĩ no ngorwo na 5, no ngorwo na Nyambura, no ngorwo na Wanjikũ, no ngorwo na Achieng, no ngorwo na ng'ania na ng'ania, tondũ nĩonire ti ũru nĩ wamũrera ũguo. Koguo angĩkorwo mũndũ ũcio ti mũndũ ũrĩa ũrakũhikia, na mũndũ ũyũ ũrenda gũkũhikia rĩ, wa mbere ũkĩmũrehe, reke mwana waku amenye nĩ ũrahika, na reke mambe mabond, mambe mamenyane, mambe mamenyane, introduce officially. Tondu nĩ ndĩrenda tũtenderie na tũrikĩre hau, tũrikĩrie ndagĩka ĩmwe. Ajojo, he andũ tũgũka twarĩrio rĩrĩ. Rĩu he mũndũ ũratũma SMS akauga, "Morning Nderito, morning Nderito. Hi Nora, I would like to congratulate you for your program. I'm married for 18 years and I'm a father of 5, but since my kids were young, their mother has been separating my kids from me by giving them wrong advice, not to listen to me. My firstborn son is now 17 years and has been close to the mother, and when I give him advice, the mother tells him not to listen to me. When I try to ask about academics, she tells them to stop stress. She tells me to stop stressing her child. Just yesterday, I was inquiring about his last term's report from when report from when she shouted at me to stop stressing her child. I'm watching as my son gets lost day by day." Oh my. Ona muthuri we ekuo e thĩinĩ wa handũ haha, no arauga nyina bondi ĩrĩa augire ya mwana wa mwana wa kahĩ na mamu wao na mamu wao nĩguo makoragwo. Tũgĩcoka, Jojo, nĩ ũtwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩta a mama, ithuĩ twĩta friends, ithuĩ twĩta athuri, nĩ atĩa tũgwĩka twanjie kuoya kahĩĩ gaka? Kwanjia gũgacokia makinya-inĩ marĩa magĩrĩire. Na maiko tũrĩ oho rĩ, tondũ maũndũ mamwe ona inyuĩ mũraria ũhoro wa wa mbũri cia kĩama rĩ, maũndũ maya moka moka hwaĩ-inĩ mũno, na tondũ nĩ tũtũrĩte rĩ, gũgwĩkwo atĩa? Ĩ tondũ tũrekore twĩ mũtũrĩre-inĩ ũngĩ, no kũrerwo ĩhĩre tũtonye thĩinĩ wa mbũri cia kĩama. Ketũikĩria tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kahĩĩ na ũreri, tũgathiĩ tũkĩrikagĩra tũkĩũragia nĩha twatereire makinya. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ coho.